Niguo gukinya haria ndaraca ya Magoko yatinda giakwo, tumanirie na guikurukira ihururuka-ini ici. Muingi wa matura maya meri ukwiyumiritie kwiyakira ndaraca, makiuga maturaga makayagira atongoria ao no gutiri uri wa makuatha. Okirete okirokoro tene, kiroko gia thaa 11 na tugiuka tuthi tugathurane na itwaumirire ora tweritwo tumire ni mutongoria witu thuraku na tugithura atongoria aria mari aitura na ni maregire guka matire twacoka kumona kuma muthenya ura maokire magituhoya kura. Ithuĩ twitanake a mwena uria ungi wa Nyakahura tukire muthi kunyitanira na anake angi na athuri na atumia guku mwena ungi wa Gikandu niguo tuhote gwaka gataraca ta gaka twagerie gwaka umuthi ni tondu wa ciana iria ciuma mwena ucio cikiringa thukuru mwena ucio. Ihoya ritu ni tuthothekerwo bara ino na ndaraca ino nigetha ciana citu ithomere kuria. Ndaraca ino ya Mukungai ni turite tuthumburite muno ni undu wa ngwataniro ya andu a Gikandu na andu a Nyakahura. Oguo tungiona ngwataniro ino ihana uu no tukene muno. Athuri na anake makigiginyana gukururia na kwarira migogo, atumia na airitu mekuharagiria githari gia kuria thutha wa wira. Cifu wa itura riri augite ndaraca ino ingiakwo wega no iteithiririe kuhuthia ukui na ukinyaniria gatagati ka matura. Ndaraca ino ni ya bata muno kuri community cieri na nikio muthenya wa umuthi mauganire manyitanira twoka tucokie nigetha ciana ikahotera kuringa ona andu agima. Almost nuthu ya ciana citu yumaga murimo ucio wa Gikandu na ciana icio riria kwaura aingi ao matiukaga cukuru mostly rwa primary ni tondu wa ndaraca iyo ni yatwarirwo ni mai na yatwarwo ni mai ciana citu ikoretwo igithiururuka ikagera ndaraca na nyingi ciacio igakorwo igitira cukuru. Nuthu ya arutwo a thukuru wa muthingi wa Mugeci Kaboro mwena wa Kangema maringagira ndaraca-ini ino kuma Gikandu mwena wa Kiharu. Thutha wa kwara migogo nao mwena gukira murimo uria ungi, muingi ugeithanirie ngeithi cia thayu kionereria kia urumwe. Giki ni kionereria kiega kia uria muingi unogetio ni ciraniro cia atongoria itakinyanagira, makioya ikinya ria kwiyakira ndaraca ya Magoko, o metereirie kuona kana he mutongoria kumakuatha amakire ndaraca ya Cuma. Ngiribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Mukungai muhaka-inĩ wa Kangema na Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.